Rĩrĩ tũingĩrĩte mambura-inĩ ma thigũkũ, kũingĩ ndĩa nĩ nyingĩ, magongona ngũrani na makĩria ma bamĩrĩ magĩtabanio. Ĩndĩ kaingĩ ithabu rĩa mũigana wa irio iria mũndũ areĩkĩrĩra kana agekĩrĩrwo thani-inĩ rĩmwe nĩ rĩhĩngĩcaga mũndũ. Amwe marauga kaingĩ nĩ rĩrĩa irio ta nyama na cabaci itonekaga kaingĩ, na koguo rĩmwe mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga arĩteaga kĩria. Ngano mũndũ ndakĩrĩga, ararĩa haha karĩa no ndano nginya rehe thĩna, koguo athiĩ akorania ningĩ handũ hakĩrĩo nona akagwa ho kambĩrĩria kũrĩania, so ndano ĩrĩkorwo ĩna thĩ akĩrĩ tondũ rĩngĩ ona kĩrĩa wonire kĩrĩa warĩania rĩngĩ ona tondũ ndũkĩrĩga kũkĩrĩa wega wakĩrĩania mũno angĩ magakomenda ihinda iritũ. No hihi mũndũ agĩrĩirwo kũrĩa mũigana ũrĩkũ wa irio? Francis Ngugi nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe kĩũmbe taũni-inĩ ya Keno. Ũbatiĩ gũkorwo ũgayanĩtie irio icio kana thani maita matatũ. Nuthu ya thani ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna veggies, na nĩcio icio vegetables na matunda. Pati ĩyo ĩngĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna proteins, nuthu yayo. Carbohydrates ibatiĩ gũkorwo ikĩoyaga kuota kau kangĩ. Na eke maĩ makorwo nĩmo pati ĩngĩ ya mwĩrĩ ya mĩrĩre yaku nĩgetha mahote ku increase kina metabolism. Bile ĩno ũrĩa ĩraproduce nĩ ini nĩgetha rĩhote gũthĩa. Overproduction ĩyo nĩ ĩtũmaga ĩkanogia ini na ini rĩrĩ rĩgakorwo nĩ rĩra-overwork na njĩra ĩtarĩ njega. Kũngĩkinyanĩra mũndũ nĩ ehĩrwo kumana na kwĩhũnĩrĩria agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Marĩe na thayũ thigũkũ ĩno na makĩmenyerere maũndũ maingĩ, metĩkĩre kũrĩa thigũkũ na thayũ. Ithuĩ gũkũ andũ mangĩhũhi ta nda manyuaga maĩ mahiũ. Ingĩmera mũndũ arĩe tu o kĩrĩa nda ĩkũhota gũkua, mũndũ akarĩa kĩndũ kĩingĩ, anyuaga tũmaĩ tũhiũ ngarikĩra ngaigua irio icio nĩ ciambia gũthĩĩka. Ũngĩkinya handũ wambe wone atĩ tarĩu nda nĩ warĩa nĩ wona ta ũra bloat, rĩmwe nĩ twa-advise-aga especially andũ kwamba kũnyua kĩrĩa tũmaĩ tũraru, tũmaĩ tũngĩhota tukanĩtio na rĩngĩ cumbĩ nĩgetha ciambe contain any form of rĩngĩ poisoning ĩgĩkorwo yokaĩte. Ũngĩkinya handũ wone atĩ kinya nĩ ũratahĩka, no wega seek medical advice because symptoms cia mbere and especially cia thĩna ũrethegea nĩ gũtahĩka, kũigua rugarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.